ugetie kindu ndukanone ngoma ukamenya ni the will of tigagai gwikira ngoma maita maingi Ngai ni arenda gukuonia kwi hindi ya kwaga na kwi hindi ya kugia nigetha ugatigaga gukorwo na depression ya kuona ta Ngai muthenya ucio akumenire na ndina mariria muko mwina stock mwendia yothe mutiririkanaga Ngai nema musharagia arata muthie kenoine always carry the slogan of let the will of God be done oria ugathie weke atia Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 trust in the Lord and he will direct your path wehokage Ngai 1 Corinthians chapter 12 verse 4 to 6 how do you discover yourself are you an entrepreneur or an employee how neho thina ukoragwo itheti guo ino ikwe mundu ukoragwo wa ofici utangiedio na bebe na kwe mundu ukoragwo bebe-ine tariu nie ndungijiga wa ofici kuu ni kuhingira nie nyendaga kurura oguo ushanga oguo ni I cannot survive ona ma ofici maria ndinamo ndihotaga guikara nyonaga ta ndekiete atia ta njohetwo minyororo 1 Corinthians ne kwirite chapter 12 verse 4 to 6 different gifts and roles we neitemiririku ungioya kambuni-ini neitemiririku ungioya we mwandikwo kana we mwandikani kiugo kia Ngai ni gikwirite ati we all have different gifts and roles an entrepreneur tanieriu they carry vision risk and independence ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte mbũritatha atĩ kambuni no ĩgwe kana no yenderee nake employee nĩwe ũkoragwo na structure macini ya kambuni ĩrĩa ya kũran turbines ndĩkoragwo na vision bearer an entrepreneur is a vision bearer niĩ njũĩ cukuru wa Albury Institute ndirenda ukorwo ku na wikage atia no andu aria nyandikite ku it's up to them namo mehaha no makwire niyo na ofici ndithiaga I've set the system it's up to you to run it if it collapses it's you gitonga kiega nikiria kirekaga andu ake a wira makoro niyo mararurumia machine iyo a structure stability na consistency and biblical examples is Joseph mugiririkana Joseph aikirio irima-ini ni ariu a nyina atuike slave no athie kuria atuikire successful tondu athire akionia munene wa njera I can be a manager mahetia maria andu aingi mekaga haha mandikwo my first job I was a tea girl na nie ndarugaga cai Equity Bank manager wako wa mbere kurugira etagwo James Mwangi na ndarikia kuruga cai onie ndathiaga ngaikara reception tondu ndiari na mundu because when you have a degree and you are in the house na ni wahe opportunity ya guthie ona gutuika dereva in a company it is upon you to show that employer your capability anake aria ngoraga haha na iretu mekaga IT ena degree ungimwira athie kwa Monfarm atuike wa kuthokagira avocado no aigwe ta Nyararwo but the truth is Monfarm ndakana menya mwana kiosio ni IT expert ekwao muci koguo mukeraga ciana cianyu weterwo wira we cleaner igira kuo menya systems ya kambuni ucio uri ireka atia iraruta wira muthenya umwe riria Ngai akaheana kanya ri thie wire employer and by the way my boss I am an IT expert that is what I did
na niĩ nĩgetha nyandĩkwo Equity roho ũrĩa wa fearless wanyingĩrire ndĩ only 19 years and I was a mother of one. Na niĩ ndanogire gũikara mũciĩ na kũgũragĩrwo irio nĩ mother-in-law. Koguo ũrĩa ndekire mũthenya ũmwe ngĩigua Equity Bank nĩrahingũra branch Gĩkũyũ, na majority shareholder mũthenya ũcio that time arĩ Mũgũkũ. Koguo niĩ ngĩhoya my cousin Thuti because ti mũtugo wakwa gũthiĩ kanitha na trouser suit, no nĩ ngwendaga kũmuonia ũgĩthiĩ kũhoya wĩra ũgathiaga wĩ mũndũ kĩ thĩtirĩ smart. Nĩ wona ta ingĩingĩra kũndũ nyimwo deal ũmũthĩ. You have to be smart, presentable. Ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ your sexual image no ĩkũhe ũtonga. Nĩ wa kahinda kaigana atĩa? Na niĩ ngĩhumbo ngĩthiĩ wabici kwa mũndũ nĩmekaga sure nginya irio cia ciana citironekana. Ndĩrona PA wakwa akĩambatio ndĩmwĩraga gatigaga gũikũrũkia. Ngĩthiĩ kwĩ Mũgũkũ ndĩ very smart. Ndakombire Thuti kuma kwĩ my cousin twahikĩte area ĩmwe, na ndathiĩ ndaingĩra rangi ũyũ wakwa nĩ ũngenagia rĩmwe. Soja onire tarĩ mũthũngũ oka kũgũra ngũkũ. Koguo handũ ha, you know the confidence you enter with, handũ ha andũ are customer care kũrĩa ngũria njui ciumaga atĩa anjĩtĩire mũthee Mũgũkũ, na mũthee Mũgũkũ ekagĩra gumboots ya white, na agĩũka agĩkĩona ndareketie gĩcũĩ rĩrĩa ndĩrenda kũ intimidate ndekagia gĩcũĩ. Ambirie na how are you, na niĩ ngĩmwĩra I'm very fine sir, agathũngũ gakwa ga form 2. Ĩno ĩ Mũgũkũ ambirie kũnjũrũria mũgũnda wake wothe. Ndiĩ ndĩramwĩra nĩkĩ ndĩrenda, gatwaragia gĩthũngũ. Tũgĩthiũrũrũka akĩnyonia ng'ombe, ngamwĩra wow this is very good, na ndaramenya ndĩngĩa. Tũgathiĩ akanyonia ngũkũ, tũgathiĩ akanyonia, na niĩ ndĩramuma thutha ũũ ngĩmwĩraga yes, oh nice, this is very good. Tũgĩgĩthiĩ wabici akini introduce kwĩ mũtumia wake, this is my beloved wife. Oh wow, hello, ndirĩ ndĩraria Gĩkũyũ, ndingĩtĩkĩra gũthũkia bet. Twakinya wabici akĩnjũria nĩ makomagĩra gatĩ ũũ rĩu mageka ũũ, what can I do for you? Ngĩmwĩra niĩ baba ndoka ũnjethere wĩra. Arũgamire akĩnyita akĩnjũria kawaragia Gĩkũyũ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo Al-Shabab yarĩ igũrũ. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũkũhe karũgano gakwa, and you are a divine connection, tondũ ti ũndũ wa kawaida njũkire gwetha wĩra wanjũrũrio ũtonga-inĩ waku wothe. This is a divine connection. Akĩnjĩra reke njigue, ngĩkĩmũhe karũgano gakwa gatha ũkongagĩrĩra kũngĩ cumbĩ, akiuga ũrĩa mwendagia ndũma, ũrahikire wĩna mĩaka 18, ũrekire ũhiki last year, na rĩu nĩ ũrona rĩu ndũgũikara mũciĩ, ũrenda kwandĩkwo kũ? Ngĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ nyũmba ĩrĩa ya Equity harĩa Gĩkũyũ nĩ yaku, niĩ ndĩrenda wĩra wa cleaner, tondũ gĩthomo gĩakwa gĩtinjĩtĩkĩrĩtie nyandĩkwo wĩra wa bata, no ndathiĩ kũu ndakwĩrĩra nĩ ngacoka cukuru. Akĩnjĩra niĩ ndiandĩkanaga Equity. Ngĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ ndwandĩkanaga, no wĩna ũhoti wa kũhũrĩra James Mwangi. Hĩndĩ ĩyo tha thĩiniĩ no ũthiaga handũ ũgeka ũũ, ndauga Mwathani tũteithie, tuoima Ngai tũteithie, wĩtĩkio. Ĩtĩkia Ngai tigane na thĩna, nĩ arĩkuonagia maũndũ mega. Ĩtĩkagiai Ngai na nĩ arĩkuonagia maũndũ mega. Na rĩrĩa Mũgũkũ akirire by the grace of God, akĩoya thimũ akĩhũrĩra ũ James Mwangi. Tũngĩthiĩ kũndũ ta twĩrĩga US na James Mwangi andũgamirie akĩnjĩra this was my tea girl, today she flies with me in business class.
Na niĩ ndathiĩ kwĩ James Mwangi nĩ nderire Mwathani ngĩthiĩ kũu ndakanyone ta ndĩ kairĩtu gathaka, ngĩthiĩ kũruta wĩra kũu matikanyone ta ndĩ kairĩtu kĩ, manyone ta tea-girl wa kũmarugagĩra cai. And you have to have discipline. Na niĩ cũcũ nĩ ahoyagĩra tondu nĩ twathiaga handũ arũme makauga kai gaka nĩ gakeroragĩrwo nĩ arũme, cũcũ akauga nĩ ndarega ati keroragĩrwo. Handagĩrai ciana cianyu mbegũ ya Ũkristo.